maritwa makwa njitagwo Josephine Njeri Kagai Kinuthia na ni honokete ni nyendete mwathani ni undu wa kuhonokia ni undu wa kunjiguira tha ndirakenera Jehova Ngai ithe witu muthenya wa umuthi ni tondu ti kwagirira ndi mwagiriru muno gukira andu ari othe methiini wa giikaro giki no indi kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati thiini wa nyumba ri ona nyumba citu kuria tuikaraga ri kwi indo cia mihiriga mingi na indo icio ciothe ri ni ihuthagirwo ni mwene kuringana na wendo wake o muthenya urienda no wicirie umuthi ukuhuthira gathaburia karia kanini muthenya ucio ungi wicirie kuhuthira kiria gitagwo kiruri na ciothe to no ciaku no ukuhuthira mwathani Jesu arogocwo no ti tondu wengi ni njega gukira eno ciothe ni ciaku mwathani Jesu arogocwo koguo muthenya wa umuthi Ngai anjiguira tha ndakorwo ndi haha mwathani Jesu arogocwo Ngai amurathime ni gucokia ngatho muno ni undu wa area dean kuhe ihinda riri na kuhe kigongona giki ndugame haha na ngacokia ngatho kuri utongoria wothe wa kanitha ni tondu ni manjiguira tha mona ngorwo ndugamite haha mwathani Jesu arogocwo Ngai wa muoyo ameke wega ni gucokagia ngatho na ngeciria undu umwe na hindi ria guikarite haria ndeciria atiriri ona thiini wa mici he hindi kinyaga ya kinyari ukona atiriri ni ukoretwo ukiruga maita maingi muno ona muci hindi atwari muci ndakoragwo ndi muci gwitu mami akona ni aturugeire muno rimwe akanjira ati ona we Njeri ngira riko muthi thio karuge nigetha one uria kuruga nigetha amenye kana no ndiramenya uria arugaga mwathani Jesu arogocwo koguo nake area dean muthenya wa umuthi ona atiriri ino kwaya ni amirugeire muno na koguo nayo ri reke one uria guthogothania maundu nigetha amenye kuria marahetia na kuria ekurunga nigetha amenye uria guguikara mwathani Jesu arogocwo ni tondu muthenya wa rucio na ithuĩ no tugakorwo ho na ni akenda kuona kana no tugatwarithia wega atari ho mwathani Jesu arogocwo hindi ndireciragia uhoro wa kiugo kia Ngai hindi nderirwo ni ningwaria thiini wa kwaya na ngiciria uhoro wa kiugo kia Ngai ngiciria uhoro wa guthoma uhoro wa Joshua ni na kwenyihia kunene mureke tu ndimuthomere na githungu no ni ngumutariria uria ndathoma mwathani Jesu arogocwo thiini wa Joshua 1 kwajiriria hau 1 after the death of the Lord's servant Moses the Lord spoke to Moses helper Joshua son of Nun. He said, my servant Moses is dead. Get ready now and you and all the people of Israel and cross the river Jordan into the land that I am giving them. As I told Moses, I have given you and all my people the entire land that you will be marching over. Your borders will reach from desert in the south to the Lebanon mountains in the north, from the great river Euphrates in the east, through the Hittite country to the Mediterranean Sea in the west. Joshua, no one will be able to defeat you as long as you live. I will be with you as I was with Moses. I will always be with you. I will never abandon you. Be determined and confident, for you will be the leader of these people as they occupy this land, which I promised their ancestors. Just be determined, be confident, and make sure that you obey the whole law that my servant Moses gave you. Do not neglect any part of it, and you will succeed wherever you go. Be sure that the book of the law is always read in your worship. Mwathani Jesu arogocwo ati hindi ria Musa akuire akuare ando ciana cia Israeli ri ciarugamite he haria ciarugamite haria mwena-ini wa ruĩ rwa Jorodani na tondu itingiagithire na mbere tondu munene wao ndari hori metereire nginya uria Ngai ari mera. Mwathani Jesu arogocwo meikarite hau metereire ri Ngai akiarĩria Joshua uria wari muteithĩrĩria wa Musa akimwira atiriri ati ndungata yakwa Musa ri ni akuite na muririkane Musa akuire na Ngai akimuthika we eiki koguo gutire mundu amenya kaburi ya Musa ona muthenya wa muthi gutire mundu we kaburi ya Musa hari ekoragwo no akimwira atiriri we no kuoya ruthanju riu utongorie ciana cia Israeli nigetha iringe ikegwatire ruĩ ruria ikegwatire bururi uria ndarite. Mwathani Jesu arogo tore biriria-inĩ kia mwaka ũyũ twerirwo atiriri mwaka ũyũ ni wa move on mwaka ũyũ ni wa guthie na mbere. Mwathani Jesu arogocwo koguo ti mwaka wa
karo hau otoguo Ngai erire ciana cia Isiraeli ate ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩa gũkĩra mũthiĩ na mbere nĩgetha mũthimũke gwatĩre na nĩkĩo mweri ũcio ũrathirire tũraninire tũrarutagwo ũhoro wa wĩtĩkio Mwathani Jesũ arogocwo na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrekanagia na ngarikĩria kiugo kĩu gĩa gwĩkĩa na wĩtĩkio na kũgĩa na wĩtĩkio thĩinĩ wa Mwathani ndĩrona atĩrĩrĩ wĩtĩkio no tũgĩe naguo no twage gũkinyanĩria wĩtĩkio kũringana ũrĩa Ngai arenda nĩ tondũ wa guoya kindu gitagwo guoya na nikio ngwenda kumutariria uhoro wake guoya gwitigira ukaigwa ni uretigira ugetigira maundu maria mekuo ugetigira hindi ciothe ni uraigwa guoya ni tondu ndui ati mundu umagara nduramenya kana ni uricoka Mwathani Jesũ arogocwo mwana waku akiuma nyumba arauma nyumba no kamwira thie na wega no tinde wega no ngoro-ini yaku ina guoya ni tondu uramenya kana ni ariinuka kana ndariinuka uritirwo eku uritirwo hana atia Mwathani Jesũ arogocwo ni tondu wa maundu maria mekuo ukiro gatarani ukona atiriri kugite mirimu miingi itaramenyeka nginya ngina ndiramenyeka maritwa ngona ndiari ku hindi wengi ya tene ni tondu wa uria kiingihite Mwathani Jesũ arogocwo koguo mundu ena guoya ni uretigira ukarigwa atiriri wikarite oguo ri kana ni wogukorwo urumirire kurwara murimu ucio urarwarirwo ni mundu ucio uri Mwathani Jesũ arogocwo na gacagaca-inĩ ĩyo ya gukorwo umakite na witigirite ri ugekora ni warwara ni wagia na kuhaicia thakame ni gwitigira kuria wina kuo ukagia na guoya ugetigira yani ugetigira maundu maria marathi na mbere ugetigira kana rucio ri ndarwara ri ni ngona mbeca cia kundwara thibitari ni ngona mbeca cia kundihira thibitari ciana ici ciakwa ri ingekuwa muthenya to muthiri tondu mundu ni arakira mugatigana nake ugatigirira atiriri mundu tuma nake ti kurwara arwara ti kieka no ni akua muthenya ungi urareherwo riboti ati mundu ucio ni akua ukirakirete ucio ungi ni akua koguo kwina maguoya maingi maria mo menyewe maratuma twage gukorwo na witikio urakinyanira kuringana uria Ngai angienda ukaga ugetigira ukaigwa guoya ta uria ciana cia Isiraeli hindi imwe nyendete kumagweta haya ciana cia Isiraeli hindi imwe ri mathire mathie bara ri hindi yo ni hindi ria yari ya hindi yo marwaga na Afilisti na mathie bara-ini ri kwari na mundu umwe riari irimu inene muno ria marumaga rucini na hwaini rikamera rutai sagurai mundu umwe uria uguka turwe nake na umacuthiriria mona mundu uria marerwo marwe nake ri makariganirwo ni uria ome nake makona uria marona na maitho tondu ta mundu wa thiri wona maundu maria marekika na maundu maria makurigiceirie macio nimo mundu onaga na nikiona ihinda-ini riri ri urona maria makurigiceirie ukariganirwo atiriri kiugo kia Ngai kirauga atia ati ndinawe na ndigagutiga ukariganirwo ni hau ukaigwa guoya ni tondu wa aria uri urakuire ira ukaigwa guoya ni tondu wa uri urerirwo akomete thibitari ukaigwa guoya ni tondu wa ciana iria irathire na hau irakuira na hau ukaigwa guoya ni tondu ona ndui kuriria oki kana kurinywa oki na nduri ona kithiini wa mufuko waku Mwathani Jesũ arogocwo ukaigwa guoya ni tondu wa biacara iria iraharagana urakira ogwo wageria gutindika biacara wageria atia ukona biacara no handu ha guthina mbere racoka na thi ukarigwo ugwika atia koguo ukagia na guoya muingi thiini waku guoya uri ratuma wage gukinyaniria witikio thiini wa Mwathani Jesũ arogocwo nkio kiugo kia Ngai gikauga atiriri ati marumagwo kwa ihinda ya thikũ 40 matuire marumagwo utuko na muthenya utuko na rucini makarumwo ni mundu ucio na hindi ria Daudi athire ri akimakora ri amakora akimeria atiriri akithikiriria nake akigua uria marumagwo no hindi yo Daudi kari kamwana kanini muno tondu ona nĩirio gatumitwo gatware ni to gatingiathire bara-ini kurwa gatumitwo gatwarire ario anyina irio kuu bara-ini na hindi ria kari gakinyire kaigua uria mararumwo ri Daudi he undu umwe ari naguo thiini wake ni ari na wira Mwathani Jesũ arogocwo ni ari na maundu mari onete Ngai akimwikira koguo muthenya wa umuthi ri wakira uguo ri wana maundu maria marekika ri ukeyuria atiriri ni atia Ngai anagwikira ukeyuria ni atia Ngai anagwikira ni tondu wira uria ukoragwo naguo kana maundu maria Ngai anagwikira nimo matumaga uhotane na ukahota guthie na mbere na ukagia na hinya Mwathani Jesũ arogocwo Daudi agithie bara-ini athi hau igua uria maiguire ni iguire ruo ruingi ngoro-ini yake na akigua atiriri ati ni ekuria kana we no etikirio athie akarwe nao na andu ni mareganire no horo ucio na nginya muthamaki akiregana no horo ucio na
makiuga asa tiga guthie kurwa nao tondu mundu uria urathi kurwa nake ni mundu wina hinya ni mundu umenyerete bara ni mundu uikurwa no nake akimera atia ati nie ndikumakio ni ucio urathi kurahurana ni tondu nie hindi mwe ndari roruini ni ndakorirwo ni nduva na ni ndamiuragire ingihonokia tori twa baba hindi mwe ndari roruini na ngwa muruthi ni wokire na ukigeria kuiya mburi cia baba na ngiuraga mwana Jesu arogocwo na mutirauga amen kinya ndeigwa ta ndiraria ndiki haya riu ri no ehe ndi mwe nyambe akatwabe tutige nyambe ndimuhe karugano kamwe haya hehe ndi mwe andu makiririe uguo magithie kesa andu mathia miciini kesa ti Biblia mutikauge ati he handu thomire uguo asa ni undu wekikite mathie kesa ini mathiete kundu muciini kwa mundu magigithi guthoma mathi guthoma ri riu to ni muciini ri nyau ni kwari na nyau ri utuku ri ikianjia kuhita ota uria menyerete kuhita mbia ikihita mbia ri mbia ikiuma na hau thiini ihenya yukite na kwari na andu macungaga ku githomo-ini na andu acio macungaga ri mbia yoka yona utherio rimwe ri no ni amaka ikirigwa ai kaigwathi atia riu kugo yokire muhutia hujitie igioka ingirite ihenya hua mubuto-ini wa muhutia riu ri yokire kiingira nako na ukuri muhutia kinyitirira ki mubuto oguo augage ihaha na wangi augage amen ihaha amen ihaha amen toni gucunga macungaga mwathani Jesu arogocwo menyererai gucunga mwathani Jesu arogocwo riu ri rekei tucoke kanitha-ini haya riu ri gugithie na mbere ciana cia Israeli ri haya bara yani Daudi ri akihotana ni tondu wa wira uria arutire akigia na hinya akihota kurugama akihota kuhurana na Goliathu ni tondu wa wira wa kanua gake ni tondu wa maundu maria Ngai ahamwikiire muthenya wa umuthi no uhote kurugama no uhote kuhurana na guoyo ucio wina guo thiini waku ni tondu wa uria Ngai anagwikira kuma hindi iria waciarirwo na wokire thino ni hari uria Ngai agwikire rugama noguo ni tondu Ngai aroria niki wina kio kiu nikie kuhuthira wira uria wina guo ngoro-ini yaku ucio niguo kuhuthira nigetha kuhotanire kuria urathie na mbere mwathani Jesu arogocwo ririkanai turarumirire Ngai wina hinya turugamite na tukaruta wira tukauga ni tuhonokete no twahonoka ri twikaga atia twahonoka ri Ngai agwikire atia hindi iri okirite uguo reciria ri wiciragia Ngai aragwikira atia yani agwikire atia kugia na muoyo tu ni undu wa kurutira wira na kuga nima Ngai ni wikite mwathani Jesu arogocwo kurugama ukauga atiriri ati Ngai ni anjikire ukaririkana Ngai ni akuhonoketie wanarwara Ngai agakuhonia ruta wira ucio ati Ngai we wahonirie muthenya uria ndari murwaru ona riu ni ukuhonokia ciana ici ciakwa Ngai wa Israeli mwathani Jesu hehende gwakinyire Musa agiciarwo Musa aciarwo ri akithie kwari na kuragwo gwa ciana cia tuhi na kuguo mamu wao ri akimuhitha akimwakira kanyamu agikira rami agikati agithie akimuhitha handu ruwi-ini mwathani Jesu arogocwo akihitha mwana ucio wake hau nigetha ndakoragwo na ithuĩ ciana citu ni tugucihitha thakame-ini agaturume tutige kumaka tutige gwikuira ciana citu tareke indemurie ona taru uguo na mundu uria mutumia uria ukire na mwana wake guku kanitha ndangihota gutinda munyitite uguo no mwana ucio no ariuma na amweherere na we hindi ria na inyona kuri mundu ungi taru mamitu nie ndoi kuria ndi na ndangi no airingi no atindiria akimaka agitinda agiciria ndiku agiciria wewe ku ucio ungi agiciria no amukua haha umwikire ngoro-ini yaku tiga kurwara nduri undu ungi ungika nduri undu munene ungihota aumagarire ni athire koguo hindi ria umagara athie ri korwo ni umuthiururukirie na thakame ya gaturume ri toguo Musa ahithirwo thakame ahithirwo kakabu-ini ri ngagikirwo rami ni mwathani Jesu naguo wahanja ri akiirigirwo na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru
koguo ri mai ni macio kanyamu kau kaigitwo ri gatiakuagwo ni mai gaikaraga ho gaitheraga ho gaicera go na cio ciana citu ri kana ni mundu mugima kana ni mundu munini reke itumahithe thakame-ini ya gaturume ni tondu ciana citu na nirathie cukuru na igathie igakwira kugu gakana miaki itaramenyeka nginya kuria yumire no uri othikitwo na akahithwo na agathiurukirio na thakame Ngai ni aramuhonokia mwathani Jesu arogocwo reke iturugame hari mwathani reke ituikare kwa Ngai ndirahoya yani ihoya riakwa ni kumwira atiriri tigai guoya tigai kuigua guoya tigai kumaka tiga gukuania tiga gwikira maundu ngoro-ini yaku nigetha murimu wa sukari uthie thi ndagitari marageria guikurukia murimu makageria kuhurana na sukari ucio winaguo makaremwo ni tondu kuire maundu mothe wa mekira ngoro-ini yaku makageria guikurukia thakame niregire guikuruka niki tondu kiugo kia Ngai kirauga atiriri inyuothe mutitikite merigo meritu na inyuothe muritoheirwo rehei merigo yo yothe na kurenie ni tondu mwathani Jesu no ahote mwathani Jesu arogocwo ithwe no turemwo ni tondu turi andu na ni oyo guo no riri tukuaga yothe tugekira haha tugakua yothe tugekira guku meciria-ini ukona mundu ni athie guo ni ate nginya gitaranio ni tondu merigo yothe ni akuire nekira ngoro nekira meciria-ini make iri engi amihatira guku ngoro-ini kugo mundu ucio ni mutitikanĩtie maundu maingi muno na kuoguo ri mundu ucio no ndangigia na witikio ndari na witikio naguo etikitie we mwenyewe etikitie we no ahote gwikuira ona korwo no uthio kirutaga wira ukiugaga ati ni ukuirwo ni mwathani no riri Ngai acuthiriria ngoro yaku aramione hana ati utitikite maigana ukuanitie maigana ugite na guoya nginya ugetigira ndui kana wahaica ngari ni urikinya kuri urathie kuoguo wina guoya ati ngari ino ndahaica ndiui kana ni ndikinya mwathani Jesu arogocwo no indiriri korwo no withiurukirie na thakame ya gaturume wihoke Ngai utigane na maundu macio mangi mothe utigane na ng'ano icio wanaigua andu mathia kana wanona andu mathia magakua ni ngari uge nie ndigukua ni ngari ni tondu ndina mwathani Jesu nie gugutwarana nie gugukinyia kuri urathie maria mangi urabatarania mothe Ngai ni amoi no ndangiguteithia ni tondu we ni umoete ukamakua na ndurenda kumunengera arakwira umunengere no ndurenda uretigira ukaigua guoya ukona wamunengera tate kuhingia gia na witikio muthenya wa umuthi ati Ngai ithe witu wa munengera maria mothe utitikite Ngai ni ekuhingia na Ngai ni egukinyaniria mwathani Jesu arogocwo kiugo kia Ngai kiratwira atiriri ati nie ne njui yani nie ne njui mibango ria ndina iguru riaku ti ya oru ende ni ya wega ya gukuhe thayo ona kirigiriro mwathani Jesu arogocwo no maundu macio mothe ri tumaragia na tunua twitu tumaugaga na tukauga tari boitiri no tutiekaga undu ucio practically yani urauga Ngai no aguteithie no yani we no ukuite uri ona no kuga ni urauga na kanua no nduri yani cieko ciaku itirona ni uguo urauga niguo urauga na Ngai matu-ini agucuthiriria ndarona uguo urauga tari guo reka mwathani Jesu arogocwo to ni maurauga ati Ngai ni aragwiciria maundu mega no ukiuma hau ndwitikitie undu ucio thiini waku witikitie undu ungi tofauti witikitie we no uhote kwikuira witikitie we no uhote kwihangira na nikio urona ihinda-ini riri maundu maingi magikika na ndu makora thiini wa nyumba ya Ngai niki tondu riri mundu arakira uguo akona Ngai we tata muiguaga mundu arakira uguo akona Ngai we tata angimuthikiriria ukaigua mundu erwa atiriri ukatuthie na haha ona he mundu ndironire araria na Ngai mundu ucio araria na Ngai piu na Ngai ni aramuigua matu-ini ngurie ri ni kuma ri wakinyire Ngai kiugo kia Ngai kana ni haha wathomire ukiigua ati kuri andu aria Ngai aiguaga na kuri aria Ngai ataiguaga urehoka mundu niki ugetikia ati ucio niwe wiguagwo ni Ngai we ndungiguo ni Ngai niki Ngai akiaria na Samueli akimwira atiriri hindi mwe Samueli atumitwo athie akaitiririe maguta muthamaki no nderirwo ni muthamaki uriku no ni erirwo muci uri eguthie athie kuu agikora kwina anake ingi arungaro athaka ega mena hinya kirorerwa koguo weri amarora ri akona ni uyu arora uyu ngakona riu ni uyu ainamia ruhi arukarega guita maguta mwathani Jesu arogocwo ni tondu riri maitho maya maitu maria maundu maria monaga timo Ngai onaga mwathani Jesu arogocwo no ucio wari na kururu-ini utonagwo ni mundu ucio tamenyagwo ni mundu ucio niwe Ngai amurite ni tondu Ngai acuthagiriria ngoro
Ngai ona ndaroraga muno maundu mari urauga na kanua gaku acuthagiriria ngoro yaku ri hana acuthagiriria macio titikite ngoro-ini yaku ati arauga ni anjitikitie no acuthiriria ngoro-ini yaku akona we kuraihu muno ona hatire handu muronana Mwathani Jesu arogocwo wicuranie ngoro-ini yaku ni mariku munete wakira oguo tau he mundu ndirathikiririe atuhe rugano rwa ciana ciake atigana nacio na matwikire arefio riu ona gutire undu meciragia riu aciona ni andu aya ni ndirakira ndeuria atiriri eta andu aki uguo niki na ndireuria atiriri Ngai kuri andu ombite manyuage na matikanagarũrũke ndirakira ndirona aca ni tondu hati handu thiini wa Biblia ndathoma ngeigua atiriri ati aya ni akunywa aya matingigarũrũka ni tondu Ngai ni agarũraga nginya acio manyuaga makerigwo Ngai amagarũraga na akamatua andu abata Mwathani Jesu arogocwo tiga gukua ngoro no tige kuona we tari we ungihota kumagarũra we no ugerie na hinya waku na gutiri undu mangikuigwa kwanja makahana ni guguthirikia maraguthirikia makamirokagira rucine ru handu ha kunywa hwaini ri makanywa rucine magatinda manyia riu makanywa hwaini makarara maria riu ni tondu we ni watuire we ni okumarwa Mwathani Jesu arogocwo acio no kwihokerwo wehokeirwo ni Ngai ukinengerwo mukihokerwo umarere no ni Ngai koguo ri metagia Ngai ugaga ni Ngai ugaga ni Ngai moi na ni Ngai oi kiria gitumite makorwo uguo mari ni Ngai oi Mwathani Jesu arogocwo ariega nao ri iraga Ngai ni thengio ni tondu ni Ngai ukugarurire na ni Ngai ukunyitire Mwathani Jesu arogocwo he mundu rakenirie ngoro yakwa muthenya wa irangirite uguo mutumia arutaga wira auga atiriri brother yake uri arwarire akirwara agitwarwo Nyeri thibitari akirema akirehwo hake iru arehwo hake iru ri biru igithie iguru tondu atwarirwo nginya ICU biru igithie iguru makirigwo riu mari tugwika atia ni akiriha imwe ni cani ciarehirwo imwe ni cano igitigara o ingi nyingi makihothania nginya arata o nginya ikirehwo ningi imwe ikirihika imwe igitigara icio ingi na riu tondu kuria thibitari ni kwandikirwo discharge ri ni discharge ori no icande ngimurihira ringi riu kugo makirigwo ati megwika atia akimenya atiriri kurikana na kiugo kiria ahunjagirio kanitha-ini ri ekurugama na wira ucio one Ngai uria angika kiririkana he kiugo mathomeirwo ni mutungatiri wao makirwa atiriri thiini wa Psalms ati Ngai ri niwe mwene indo iria ciothe roru tukugatia ndoru iria ciothe ikuria githaka-ini ri ni ciake njogu barathi ti barathi njogu na buffalo na andu ciothe iria cigithaka nyamu cia githaka ciothe ni ciake na ugaga cirima na irima cia indo icio ciothe cihurite kuu mititu-ini ni ciake kuoguo mutumia ucio akirugama akira kamwana mari nako akimekera atiri kamwitaga tata ni tunyitane moko tuhoe makihoya akirigwo ni ariga gwatiriri gwira Ngai atia gwira Ngai atuhe mbia twi haha thibitari na ni turenda kuinuka na mundu na arara ringi no mbeca ikuongerekana tutiri na tuhurire andu othe thimu ni kurigire aya akinyitana moko na kamwana kau akira Mwathani ndie na ciugo cia gukwira to ni ndirite ni mathirire mutwe ni ndiciritie ndakinya muico riu Ngai ndakuhoya tondu ugaga nginya mbogo ni ciaku na mbogo ni ciaku na nginya elephant ni ciaku Mwathani nginya ngima iria imete iguru ni ciaku Mwathani menya kirio kwendia tondu baba itu korwe muoyo angiendia ng'ombe oke turihe thibitari no riu ndari ho kuoguo we niwe wiho endia menya kana kwendia ngima kana kwendia ki kana ni muruthi ukwendia mwana uyu me thibitari akiuga amen agikara thi maikarite thiri makigwa thimo ting ting kurora mbeca ciingira ciingira ri magikirora makiona ciauma he mwana kiomwe urutaga wira guku Nairobi akimera mbeca ici ri ndakomberwo ni murata wakwa no ni cia thibita no ni mamuhuriria kamera we ndangiona no horo cia kanina na akahoria akarenga ki thimu riu ri makira Ngai atiriri Ngai ni thengio ni tondu tutinamenya niki wendia no mbeca ciothe ni cioneka Mwathani Jesu arogocwo koguo Ngai no akunengere kiria giothe ungienda as long as ni uraneana ki
wĩtĩkio waku harĩ mwathani na wĩtĩkio wa gwĩtĩkia Ngai ũkoragwo hana ũrimũ. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ tondũ andũ acio na makiuga ũguo ngĩamathikĩrĩirie ũigue makiuga ũguo hihi no ũtheke, no Ngai kĩu wĩtĩkio ũcio marĩ naguo nĩguo Ngai ahũthĩrire akĩneana kĩrĩa gĩabataranagia na makĩinũka na mũndũ wao mũciĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Ngai nĩ ahumbagĩra, Ngai nĩ agũkũhumbĩra thoni, ndũngĩgĩa thoni mbere ya andũ. Mwathani Jesũ arogocwo. Daudi agĩthiĩ kũrũa na Goliathũ, athire kũrũa na Goliathũ na tũmahiga, nake ũyũ arĩ na itimũ, arĩ na ngo, arĩ na banga, arĩ na kĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Tũindo tũu ũngĩrorania ũngĩringithania indo icio na itiraringana ona hanini, no rĩrĩ wĩtĩkio ũrĩa arĩ naguo atĩ Ngai we wandũĩrĩire kwĩ mũrũthi no kĩndũĩra kwĩ nduba, Ngai wa Isiraeli mwathani ona rĩu no ũkũndũĩrĩra. Mwathani Jesũ arogocwo. Ngai akĩmũrũĩrĩra na tũmahiga, akĩringa Goliathũ agĩkua, amũtinirie na banga wake tondũ we ndarĩ na banga, oire banga wa Goliathũ akĩmũtinia naguo mũtwe. Mwathani Jesũ arogocwo. Ngai nĩ egũkũhumbĩra kũrĩa ũragerera, ĩtĩkia Ngai, tigana na andũ. Mwathani Jesũ arogocwo. Tiga gũthikĩrĩria andũ ũrĩa marauga, tiga kwenda kũmenya ũrĩa andũ marauga, nĩ tondũ wathikĩrĩria andũ no ũkũra. Mwathani Jesũ arogocwo. Ihinda-inĩ rĩrĩ okorwo wĩna biacara, tiga gũthikĩrĩria ũrĩa economy ihana, nĩ tondũ ya Ngai ndĩharaga. Mwathani Jesũ arogocwo. Jesũ anenehe, mũtirauga amen nginya hau. Mwathani Jesũ arogocwo. Haya rĩu rĩ economy ya Ngai ndĩharaga. Mwathani Jesũ arogocwo. Aratwĩra atĩrĩrĩ thito ciake itirĩ cianyihanyiha. Mwathani Jesũ arogocwo. Ndũgeterere atĩ nyihanyie, ndũrĩ kĩndũ ũngĩmwĩtia gĩtũme thito ciake ithiĩ thĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Tiga gwĩtĩkia atĩ tondũ tax ĩ igũrũ atĩ rĩu we ndũkũruta biacara. Tiga kuga atĩ we tondũ ciana nĩ irerirwo atĩ rĩu thirikari ndĩkũrĩhĩra ciaku itigũthoma. Ciaku itakĩrĩ cia thirikari na nĩ cia Ngai. Mwathani Jesũ arogocwo. Ũramakio nĩkĩ? Niĩ tarĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire ũhoro ũcio rĩ, tũkirĩte ũguo na mũthuri wakwa akĩnjĩra ũkawigue tondũ we nĩwe ũrũgamaga na thirikari gũkũ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ reke njũke. Ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ thirikari ĩrĩa ĩgĩtĩ-inĩ na gĩtũmi, na Ngai angĩenda yehere ndĩngĩrũgama. Kuoguo korwo ĩgĩtĩ-inĩ nĩ Ngai wendete. Akanjĩra atĩ we nĩ ũrũgamaga nao mũno. Ngĩgĩthiĩ ngĩigua ngĩrwo atĩ rĩu ũkĩmenya kaĩ cukuru nĩ kũrĩ hai, nĩguo ũkĩmenya rĩu wĩbange tũkĩnyitane tondũ rĩu cukuru kuma rĩu cukuru ũmenye nĩ kũrĩha. Ngĩmwĩra hatirĩ na mbara tondũ rĩrĩ ici citũ ti citũ, ici nĩ cia Ngai na nĩ igũthoma mburu. Ona ũcio ũrĩa mũkũrũ nĩ athomire na rĩu ona nĩ ngathi graduation Saturday Friday. Mwathani Jesũ arogocwo. Na ti wĩra ndĩrarĩ mũnene wa gũtũma atĩ athome nginya university atĩ ndĩmũrĩhĩre, no rekei ndĩmwĩre wĩtĩkio harĩ mwathani wĩkaga maũndũ manene. Mwathani Jesũ arogocwo. Arathomire ararĩkia na rĩu nginya ndĩrerwo kwĩmbia iratigarire kũu cukuru. Mwathani Jesũ arogocwo. Na kũrĩa kũngĩ kuothe kwenda gũthi no egũthi nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ hamwe nake. Mwathani Jesũ arogocwo. Niĩ ndĩmwĩraga aya ti akwa nĩ aku Mwathani. Wenda matigathome me hau, megũikara hau matigũthoma. Haya wenda mathome nĩ megũthoma tondũ nĩ kũnengera mbia na nĩ ngũrĩha cukuru, ndikũrega kũrĩha cukuru. Mwathani Jesũ arogocwo. Rĩu rĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ĩtĩkiai Ngai, tiganai na thĩna, tigai kũrora mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo nĩ tondũ Ngai ũrĩa wĩkuo nĩ arahonia mĩrimũ. Mwathani Jesũ arogocwo. Akĩriũkirie andũ aremwo nĩ kũhonia andũ memuo marwarĩte mĩrimũ atĩ rĩu tondũ wĩ mũrwaru cukari na nĩ wĩragwo mũcukari ndũhonaga, we ũgũikara ũguo rĩu we atĩ we wetereire o gũkua. Aca, ĩtĩkia nĩ kũrĩ Ngai ũrariũkirie andũ, arariũkia arĩa marakuĩte, arariũkia Zakayo, arariũkia Lazaro kuma kaburi nyakuĩte thikũ ithatũ. Kuoguo nawe we ndũkuĩte wĩ muoyo, kuoguo nĩ kaũndũ kanini mũno gũkũhonia. Mwathani Jesũ arogocwo. Rũgama na Ngai andũ aitũ, ĩtĩkiai Ngai. Jesũ agocwo. Mwĩtĩkiai Ngai, mũtigane na maũndũ maya mangĩ mothe mekuona nĩ tũkũmaigua tondũ twĩna matũ nĩ tũrĩ maiguaga, no wamaigua makanje. Werwo nĩ mũndũ nĩ tũthiĩ na haha nĩho Ngai arĩ, mwĩre Ngai e handũ hothe na Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Tiga gwĩtĩkia atĩ he mũndũ iguagwo nĩ Ngai gũkĩra, araiguo nĩkĩ we ũkaga kũiguo. Mwathani Jesũ arogocwo. Niĩ njĩraga andũ
nie ne jeteketie ne kuri Ngai na ne jeteketie Ngai na nie mundu ndakananjire ati he mundu raigua ne Ngai kungira ni tondu Ngai ndatiagira andu mauthi na Ngai ucio raigua ucio nani no nie kuigua mwathani Jesu arogoco koguo ndamwira maundu makwa nake nie kunjigua na no egwika undu mwathani Jesu arogoco na hindi yothe ndanamwita ndari andiga mwathani Jesu aroneneha koguo ngirugama ngiuga uguo nginya matuine ni rekira raiti ati maniguo kuri ati hindi yothe ndanamwita noka no nie mutigoke ndimuhoere nie ndithia kuhoya ni njiraga andu tuturie maru tuhoe ithuothe titacio meraga andu mathie makahoerwo nie njiraga Ngai andu ni tuturie maru okore kwihika tunyitane moko twihike ithuothe tuigue ithuothe tondu ria nie kuiguo nowe onawe okuiguo mwathani Jesu arogocwo rekei tuikare kwa Ngai rekei tuhonoke na twitigire Jehova ni tondu Ngai hamwe na ithuĩ Ngai ndagatutigana ndari hindi agatutiganiria kiugo kia Ngai kirauga atiriri bata ni kumwitikia na ndukanatige kiugo giki ndukanatige na thutha mwathani Jesu arogocwo reke kiugo giki giikarage kanua-ini gaku nigetha ndukanoke ohenio ni mundu ati he undu ungi ukirite uria wi thiini wa Biblia eno mwathani Jesu arogocwo ndirakirie ndireuria atiri kari ki mwathani Jesu okari kari ki twagitigeirwo nginya kirikaniro giki gikuru na ni angiakiheriria thina kio na ni okananie kira kingi kieru riu tutinda tukuite kirikaniro kiritu ndacoka ndirona atiriri ni tondu uyu ni wira wa hindi yo na niguo turugamaga naguo muthenya wa umuthi tukauga atiriri toria Ngai wakeire ciana cia Isiraeli twikiri uguo muthi na kiageka mwathani Jesu arogocwo ikorwo ni kieheririo tungiugaga atia no riu ri Ngai ni mwega ni tondu kiho na turirugamaga nakio na turirutaga wira tukauga Ngai ni ekite na Ngai ni egwika akirugama na Ibrahimu ni tondu Ibrahimu ni amwitikirie we nawe itikia Ngai werwo tigana naguo ni tondu Ngai nowe gutwarana nawe mwathani Jesu arogocwo no wakira urumirire andu ni ukura mwathani Jesu arogocwo maya ni mahinda ma muthia na ni mahinda maria mena uru mena ugwati munene muno na andu maroka na maundu mahananitie na mwathani wakorwo tai na kiugo giki thiini waku no ukuhenio na no ukuma njira-ini cia Ngai witigire Ngai no thome kirikaniro na kwahoteka ugethomera nigetha umenye uria Ngai arauga mwathani Jesu arogocwo Ngai amwike wega rekei tuhoe mwathani Ngai ithe witu Jehova nituoka hariwe Ngai ithe witu tuikugoca na